Akiaria rĩmwe na wa Naikuru hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa gĩbũrũri gĩa gũthomithia arĩmi igũrũ rĩa ũgethi wa mahuti, minista wa ũrĩmi Willy Bates augĩte thirikari ĩrarongoreria gũthondeka ahũri biacara nini makĩria ma 1,000 thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mũbango ũyũ. We are now looking at building 1,000 SMEs on the agricultural value chain. That is our target as we speak now. And part of those SME enterprises which we are going to build will be in the production of fodder and feed. And so what we want to see is less and less of animals roaming our towns. Na nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wagĩa na ũhotani, Beta arauga itacũkia rĩa mbere rĩgũkorwo arĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahota kwĩgwatĩra mbegũ njega na ningĩ iria thũri mena cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Correct and quality fodder would have to emanate from high quality and mostly certified seed. The fodder and grasses have suffered the problem of not being certified just because they are open pollinated. And certifying it has been a challenge for a very long time. Oho, Minister Bet nĩatĩtĩrithĩtie bata mũnene wa thirikari cia matũũra gũkorwo ikinyĩte itemi harĩ gũthomithia arĩmi igũrũ rĩa njĩra njerũ na hũthũ cia ũthondeki wa mahuti, na nĩguo kũhukia thĩna wa wagi wa mahuti ũrĩa ũkoragwo ũkĩgũmĩra arĩithia mahiũ makĩria hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wahobanĩrio nĩ riũa inene rĩa Mũgaa. Every commercial enterprise in terms of dairy production, in terms of livestock production, should access quality and enough grass to grow their businesses. And so to me, this is going to be a game changer in the livestock and dairy industry if we fix the issue of fodder and feed generally. Kĩgomano gĩkĩ kĩa nduko igĩrĩ kĩrehete hamwe anyiti itemi ngũrani na kĩorotereirio kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmũrĩka mathĩna marĩa makoragwo makĩgomera sekta ya ũrĩithi. Mũigai wa Gathũngo, mohoro Gĩtaũ.